Mũrũgamo wa Amemba ya ũkĩte thutha wa Jimmy Wanjigi kwanĩrĩra itanya rĩake rĩa gũkanĩrĩra gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩa ODM mwaka ũkĩte. Ĩndĩ kũrĩ Amemba a kĩama gĩkĩ mwena wa Merũ, ndeto ĩno ndĩamũkĩrĩtwo wega na marauga Wanjigi arĩ na itanya rĩa kũhurunja kura iria igĩirwo Odinga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. In due respect, we ask him to work with established official structure in the county and not to start creating illegal structures and known to the National ODM Secretariat. Marauga ikinya rĩake rĩa kũhingũra wabici cia kĩama kĩu o harĩa eciria rĩtinyitĩtwo mbaru na abatie gũcoka kũrĩ mũtongoria wa kĩama kũmũhoya mwerekera mbere ya kwĩneana kũrĩ mũingĩ. Huyu Jimmy Wanjigi ni mwana ODM, amekaribishwa kwetu, lakini asiye na mlango wa nyuma alete fitina. Tayari sisi tumeungana pamoja kama wana ODM. Zile fitina zote tulikuwa nazo tumeweka kando. Saa hii tunaunganisha watu, tunafanya registration. Ebu akuje na yeye atushike mkono, tufanye kampeni ya ODM na kisha tufaulu tuchukue serikali, tupigane na ufisadi. We as the ODM leaders and entire members are not going to allow him to confuse members in any activity that does not recognize the ODM structure in the county. Ona kũrĩ ũguo arũmĩrĩri ya kĩama gĩkĩ marauga nĩ manyitĩte mbaru mũndũ wothe ũngĩenda kwendia ngumo yake na kĩama kĩu kaũntĩ-inĩ ya Merũ, ĩndĩ abatie kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa yarĩirwo nĩ kĩama gĩkĩ. Tunawakaribisha kila mmoja ambaye anataka kujiunga na chama cha ODM, lakini kuna wezi wengine ambao ni vibaraka wa vyama ambao huingia na kufaraganisha watu, alafu kisha wanatoroka na watu, wananunua watu. Hawa ndio watu hatutaki. Nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mwaho wa One Kenya Alliance ũnyite mbaru Odinga gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, makiuga nowe mwagĩrĩru kuonia bũrũri mwerekera. The Right Honorable Raila Odinga, na tunampenda kwa sababu ni yeye tangu mwanzo amepigana na ufisadi na amepigana na watu wale ambao wanataka kupromosha nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kwa sasa tunawakaribisha wote, lakini mikora ikae kando na sisi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.